Ovvio hai coronato. Muthenya wa gatatu akĩriũka na muthenya wa gatatũ akĩriũka akĩriũka akiuma kũrĩ akuo agiuma kũrĩ akuo akĩhaica igũrũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe rĩu kwa Ngai mwene hinya wothe na nĩ akoima kuo akauma kuo oke gũkũ thĩ oke gũkũ thĩ acirithie arĩa me muoyo acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte ona arĩa makuĩte na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie kanitha ona ningĩ no niĩ no njĩtĩkĩtie kanitha mũtheru wa katholika mũtheru wa katholika wa kũndũ guothe wa kũndũ guothe na njĩtĩkĩtie roho mũtheru ningĩ ngetĩkia roho mũtheru ona kũriũka kwa arĩa makuĩte ona kũriũka kwa arĩa makuĩte amen amen